To ndikuona ona ni tondu ndi muciari ona ni ndina mwana wakwa ndikuona uria ingikana mwana wakwa ndiciarire ndikuona at one time mbere ya kwite murimu aikara thi nake ukamwira mami wajikire ona nikio ndorite miaka 2 mukanyanĩritharia na radio na no kio ndorire ngigutigana ndora no ni mwaikarire thi muki kaya kwenda kuigua hende iyo na ne gukwira nginya ne ngugutigira kirumi ndukanjuria ciuria ta icio hende iyo ya murwaru ona murwaru haha arwarite pia kahinyiririka biu ni nguthi nginya ngamuona na ngakora atumia nyumba na ngamwita ona in fact arwara ria mbere ri arwarire ku ekurwarira onda ndore yo o brother yakwa niwe muhuriri thimu akanjira mamu ni murwaru na atengerio mama Lucy ngamuria niki kaja no kugwagua ngauma ngathie no hindi niwe murwaru ri already umenyeka ningite muthuri ni ugite muthuri na ngagia mwana haya reke twambe tuhinyie cia mamu wanyu nigetha tutigatukanirwo reke mwiroreri we hold on ya muthuri ni tugucoka thutha reke twambe tuhinyie cia mamu wanyu itigatutukanie so ni arwara na atengerio mama Lucy ni arwara na atengerio mama Lucy ni ndahurwo thimu ni brother yakwa anjira ni murwaru ndamuria ni murwaru ku aje tucemanie mama Lucy ni ndagithie mama Lucy ndamukora akihurwo mbica ndamuona ndamwira mam ni ari ndamutengura kana ngamwita ritwa ringi ndamwira mam niko wi murwaru akijira ni arsas na ciguru muno hindi yo ciana ici ingi igiri aciarire ri ni nene riu ni nene ari ona cio haya ni agithondekwo na hurwo mbica na ndagitari auga no either mundu umwe one of the family either nie kana brother yakwa nenda kwaria na mundu umwe wa family ni ndakire ndagitari no warie nani no we akirega akiuga toterere nginya susu oke riu ndakire ndagitari susu agoke muthenya uyu ungi no gugituika ne kwa dimito akome riu riria susu okire ri niguo susu agitirwo ni ndagitari akiro ena alsasi na ni njuru muno na ni irite nda niyo hau niho ndokire kumenya kumbe ona alsasi ni stage cia muico handu ikinyage kare anda piu akora ni ironda theri icireita nginya mahira aya riu hau ni susu wanjiraga turi oku thibitari ni akuma na acoke mucii acoka mucii ri riu muthuri uyu muhikitie riu matiratwarana wega riu ni guthongomanire ni kombo riu kumbe ona hindi no aratwarwo thibitari ri ni matiganite na muthuri uyu akambiria kuikaria no riu muthuri uyu ri guti kindu atara provide gia ciana nginya nyumba ria mami arikara ri ni urariha ni ndagithire ndauma nyumba gwakwa ndathie kumuona ndamukora na atumia ndamuria mam uhoro ajuririe atiriri ni ndakwira ndire nyukwa hindi yo ari murwaru na ni murwaru akirio te ni mutumia ungi hau ari murata na ni ajui akima niki gitumaga ukane mwana waku akirio ni atumia acio niki gitumaga ukane mwana waku hamwe no yungi riu kwa so yungi ri nona nginya arendirie thimu yake niguo gutware thibitari mwanake ni athomire secondary mwanake ndathomire secondary akinyire 8 tondu riu mami araheo mbia kagia maguru kaheo mbeca cikagia maguru na muthuri nake agikinoga akiuga tondu mwana ni wake ri eke nake uria kwenda riu ni orio ni atumia ni kigitumaga na no twende kumenya ni kigitumaga akiuga ni ti mwana agicokera undu uria ringi akiuga manjitaga mamu ni ukorwo ni ndamarugamirire hindi ya kibatithio no ti nie nyina na ici ni ciana cia sister yakwa uria wakuire ngemuria mamu akija ndakwira ndukanjite mamu ni ngigikira na ndiatigire guthi kumurora mandathiaga o muthenya ngathiga muthambiria toindo ngamurugira irio ngathambia ciana ici na ngacihurira nginya nguo o muthenya ndiakuire ngoro nginya riria akuire ndiakuire ngoro wow
atiriri kwanyu ni kwa cũcũ ni uri cousin mamu wao akuire aca gutiri ni ari sister wakuire aca gutiri gutiri ndari na mwari wa nyina wakuite gutiri na nima muri yake gutiri haya kia kihuru kihoro no uhoro ucio ni ugutura nginya umuthi uyu to nginya ni ndari tondu hindio mama Lucy ni kwagomirwo agicoka akirwara ringi agitwarwo Thika na hindio thibitari ciari Ng'ome ndaumaga ngehinyaniriria ngauma Dandora by then ndaikaraga Kayole Junction ngauma Junction ngathie nginya Thika kumurora na bado we na brother yaku ndaumira mwitikirite kenge kura ni hakinyire handu brother yakwa ndendaga kumuona brother yakwa nginya mosari ndakinyire guka kurora nyina ndamurorire uguo ona riria athire gukoma Thika ndakire nginya Thika augire kuji kumuona